Mathomo ma mitha, Jumamothi, kiumia kĩa mĩrongo ĩĩrĩ na inyanya kĩa mwaka C. Nĩ memorial ya mũthure Teresa wa Yesu, ũrĩa warĩ thingi na ndagĩtarĩ wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere nĩ a Efeso, kĩongo kĩa ĩmwe, kũrutia mũhari wa 15 nginya 23. Gũthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ a Efeso. Niĩ tondũ nĩ njiguĩte ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa mwĩtĩkĩtie Mwathani Yesu naguo, o na wendani ũrĩa mwendaga andũ arĩa othe aamũre naguo, nditigithagĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu, ngĩmũgwetaga mahoya-inĩ makwa, ngahoya atĩ Ngai wa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ muoyo wa kũmũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi na kũmenyana nake, ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo, o na mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩ na riri rĩingĩhĩte taarĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩ andũ ake aamũre, na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio atũkinyĩirie ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie, kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene, o hinya ũcio onanirie akĩrutaga wĩra wake thĩinĩ wa Kristo, rĩrĩa aamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmũikĩria guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũrĩa igũrũ, atũgĩrĩtio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe, na ũthamaki, na ũhoti, na ũnene, na igũrũ rĩa marĩtwa mothe marĩa magwetagwo, to mahinda ma moiki, no ningĩ ona mahinda marĩa magoka, na ningĩ akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make, mathagwo nĩwe, agĩkĩmũtua mũnene wa gwathaga maũndũ mothe harĩ kanitha, naguo nĩguo mwĩrĩ wake, o ũiyũru wake, ũiyũrĩte maũndũ mothe ona kũndũ guothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogatho. Thaburi ya gũcokerwa nĩ thaburi kĩongo gĩa 9. Icokia, watuirwo mũrũgu wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Watuirwo mũrũgu wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Watuirwo mũrũgu wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Ĩ Mwathani witũ rĩtwa rĩaku rĩtikĩrĩ bata guko thĩ guothe. Tũnua-inĩ ũta twana na twa ngenge nĩũtũmĩte hoime hinya na ũkaũrũmia. Watuire mũrũ wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Rĩrĩa ngũrora igũrũ rĩaku ngona wĩra wa ciara ciaku. Mweri nyanya ta icio wĩkĩrĩte kuo, ngũria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩogĩ, tondũ mũririkanaga. Watuire mũrũgu wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Nĩamuo mũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thombe ya ũnene. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku. Indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Watuire mũrũgu wa gwathaga
Mawira maria maruta ni moko maku. Watire morogo wagwathaga. Mawira maria maruta ni moko maku. Aria mwadhani, tungataya kunego dhikere irie. Weniwe uhoro uri, watene na tene. Uthoma ijiri, taulea adeketo Neruka. Okumio kurewe mwadhani. Neruka, kiogoga iku minaigire, kuruta muhaliwe nyanya, ginya iku minaigire. Hedeo Yesu akira aruto wake atere. O mudo oko ibura kore ado atene wakwa. Nwe moro wa mudo onake ako ibura kore ya raika agai atene wake. No mudo ulea oga naga kore ado. Nwe oga kano kore araika agai. Na mudo wa wothe ukaria kiugo gia gucambia muru wa mudo ni akohero wehia ucio na uria ukaruma moyo mutheru ndakoherwo kuruma na kuu na riria andu makamutwara kuri ciama cia thunagogi na kuri athani na kuri anene mutikanetangikire ni undu wa mielio iria mugacokaniria nayo kana uhoro uria mugacokia ona kana ciugo iria mukoiga Odo mwoyo mutheru ni akamuruta otha iyo ohoro uria mwagirirwo ni kuga. Ijiri theru ya mwathani ni twagukumia we Kristo.